Rĩrĩa wĩna ruo, kĩrika kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo na maruo ma mĩthemba mĩingĩ gũkũ thĩ nĩ kĩrĩkũ? No tũkorwo na ũma kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ Jesũ nĩomĩrĩirie ruo, arĩa mamwĩtĩkĩtie mena ũira wa kuoherwo mehia, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa Ngai etĩkĩrie mũriũ agerere ruo-inĩ rũrũ. Johana 9:1-3. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jesũ ahĩtũkaga, akĩona mũndũ waciarĩtwo e mũtumumu, nao arutwo ake makĩmũria atĩrĩ, Mũrutani, nĩ mehia maũ matũmire mũndũ ũyũ aciarwo e mũtumumu? Nĩwe wehirie kana nĩ aciari ake? Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, aciari a mũndũ ũyũ ona we mwene gũtirĩ wehirie atĩ nĩguo aciarwo e mũtumumu. Aciarirwo ũguo nĩgetha hinya wa Ngai woneke ũkĩruta wĩra thĩinĩ wake. Ũhoro ũyũ no tũwone rĩngĩ thĩinĩ wa Johana 11:1-4. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Lazaro watũũraga itũũra rĩa Bethania, nake nĩ arwarire. Kũu Bethania nĩkuo Mariamu na mwarĩ wa nyina Maritha matũũraga. Ũyũ nĩwe Mariamu ũrĩa waitĩrĩirie Mwathani maguta marĩa manungaga wega, agĩcoka akĩmũgiria magũrũ na njuĩrĩ yake. Mariamu ũyũ aarĩ wa nyina ũmwe na Lazaro ũcio warĩ mũrwaru. Mariamu na Maritha magĩgĩtũmanĩra Jesũ, akerwo atĩrĩ, Mwathani, mũrata waku nĩ mũrwaru. Rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, mũrimũ ũyũ ti wa gũtũma Lazaro akue, no nĩ wa gũtũma Ngai agocwo, nĩgetha mũrũ wa Ngai akumio. Nĩraria ũhoro wa kumbũra kwa Jesũ, atĩ ruo no rũke kũrĩ ithuĩ nĩguo Ngai egocithio. Haha tũgakĩũria atĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ atwendete-rĩ, arekaga tũthĩnĩke nĩkĩ? Wĩ mũkristiano kana ũtarĩ? Gĩkĩ nĩ kĩũria gĩũkaga gĩgĩcokagĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩna ruo kana twakorwo nĩ kĩũndũ. Hĩndĩ ĩyo ya mĩtangĩko, nĩtũrenda kũmenya atĩ Ngai nĩarona na atĩ e bata na ithuĩ hĩndĩ ĩyo twĩna ruo. O rĩrĩa mehia maingĩrire thĩ, gĩkuũ gĩkĩingĩra. Ruo rũnene, kũrwara na gũturwo nĩ mwĩrĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gĩkuũ. Mũndũ ũrĩa wĩna ruo rũrũ agĩrĩirwo nĩ gũtwara ciũria ciake kũrĩ Ngai, handũ ha gwĩtĩkĩria ruo rũrũ rwĩkĩre mũhaka ngwatanĩro-inĩ yake na Ngai. Mathayo 27:46. Ta thaa kenda Jesũ akĩhũndũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli, Eli, lema sabachthani. Noguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Mũrĩrĩre arĩ we maruo-inĩ maku. Aria nake tarĩ mũndũ ũngĩ ũraria nake. Mũririkanie ciũria ciake. Mwĩte, mũkaĩre, mũgoce, na ena anja ya ũrĩa ekwenda gwĩkĩke, na nĩekuonania ũrĩa arenda. Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtarĩria ũhoro wa ruo, na nĩ ũndũ ũgũkoraga wĩ kĩriga, na nĩ ũndũ tũtangĩhota kũũmenya. No nĩ wega kũmenya ũma kuma maandĩko-inĩ ma Ngai, Bibilia-inĩ. Ruo nĩ rũtũmaga twĩiguithanie na Ngai. Ayubu 42:5. Mbere ĩyo, no kũigua ndĩraiguaga ũhoro waku, no rĩu nĩngwĩyoneire na maitho makwa mwene. Ayubu ũrĩa warĩ na ruo rũnene mũno nĩwe waririe ciugo icio. Maita maingĩ ũiguano na Ngai ũtheragio nĩ kũhĩtũkĩra magerio-inĩ. Nĩ hakoragwo na kũhingũka kwa ngoro hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo. Mũndũ nĩarikagĩra wĩtĩkio-inĩ na njĩra nene. Ũhoro wa ruo nĩ ũtũmaga mũndũ eigue ena hinya wa kũũmĩrĩria arĩa angĩ mena maruo, na ũgatũma onawe ũmahe kiugo gĩa kũmateithia na Ngai ambarario. Akorinitho wa kerĩ 1:3-5. Rekei tũcokerie Ngai na ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ngatho, o we ithe witũ wĩ tha, na nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga ũmĩrĩru wothe. We nĩatũũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe, nĩguo ona ithuĩ tũkahota kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna, o ũrĩa mathĩna macio mangĩkorwo matariĩ. Nĩtũmomagĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa tũũmagĩrĩrio naguo nĩ Ngai. Kristo nĩanyaririrwo, na ona ithuĩ nĩtũnyariragwo take. O ta ũrĩa Kristo omĩrĩirio nĩ Ngai, ũguo noguo atũmaga ona ithuĩ tũũmĩrĩrio nĩ Ngai. Mũndũ wanatũngana na ruo nĩagĩrĩirwo nĩ kũhe mũndũ ũrĩa wĩna ruo mwĩhoko na amũmĩrĩrie. Ruo nĩ rũtũmaga mũndũ etherie na ecokere na eiguithanie na Ngai. Isaia 48:10. Onei nĩndĩmũtheretie, no ti ta ũrĩa mbetha ĩtheragio, ndĩmũgereirie icua-inĩ rĩa mathĩna. Ũũ nĩ kuuga atĩ ruo na gũthĩnĩka nĩ itũmaga tuone hinya na wega wa Ngai hakuhĩ na ithuĩ.
Hĩndĩ ĩyo, tũngĩĩhoka Ngai, agatuonia na agatũtheria tũgatuĩka atherie nĩ Jesũ. Ruo rũrehaga gũkũra na kũgimara. Jakubu 1:2-4. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kenagai hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mwanya mwanya, nĩ ũndũ nĩmũũĩ wega atĩ wona wĩtĩkio wanyu wahoota magerio macio, maciaro nĩ atĩ nĩmũrĩhotaga gũkirĩrĩria. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmũtongoragie maũndũ-inĩ mothe mũtekũgũa, nĩgeetha mũkoragwo mũrĩ andũ aagĩrĩru kũna, mũrĩ agima na mũtarĩ na ũndũ o na ũmwe mwagĩte. Tũngĩerekeria ruo rwitũ kwĩ Ngai, no ahũthĩre ruo rũrũ rũtũgimarie wĩtĩkio-inĩ. Ruo rũrehaga ũthaka na ũgima wa kĩĩroho. Ruo nĩ rũtũmaga tũkuhĩrĩrie mũhianĩre wa Ngai. Aroma 8:28-29. Ningĩ nĩtũũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. Nĩgũkorwo arĩa Ngai athuurire o tene nĩamaamũrire mahaane ta mũrũwe, nĩgeetha mũrũwe atuĩke irigithathi harĩ ciana nyingĩ cia ithe ũmwe. Rĩu no twĩcirie atĩ gũthoma ibungo ici igũtumĩrĩrio maũndũ-inĩ mega, o na gũtuĩka Ngai ena ũhoti wa gũtwehereria ruo mĩtũrĩre-inĩ. Ibungo ici ciraria ũhoro wa gwathĩkĩra mũhiano wa Ngai tũgereire gũthĩnĩka. Tũngĩkorwo no twende gũikara twetereire na tũreke Ngai arute wĩra thĩinĩ witũ, nĩ tũgwĩkora tũgĩtũkia Jesũ. Na njĩra nguhĩ, tũngĩcaria Ngai tũgerete maandĩko-inĩ na mahoya, nĩ tũkuona Jesũ. Kĩririkane atĩ Jesũ nĩ araigua ruo rwaku, tondũ onake nĩ arĩ naruo. Tũthomaga ciugo thĩinĩ wa Thaburi 22:1, ikoiga atĩrĩrĩ: Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Ũndaihĩrĩirie nĩkĩ, ũkaaga kũndeithia, o na ũkaaga kũigua mũcaayo wakwa? No rĩrĩ, Ngai ndatiganĩirie mũriũ ithaa rĩrĩa amũbatairie. Anja ĩgĩkĩoneka thutha wa thikũ 3 rĩrĩa amũriũkirie kuuma kũrĩ akuũ. Na nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ. Korinitho wa kerĩ 12:9. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, wega wakwa nĩ ũkũiganĩte, tondũ hinya wakwa nĩ wonekaga harĩa hatarĩ na hinya. Kwoguo nĩngwĩraga ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wakwa kwaga hinya, nĩguo hinya wa Kristũ ũikarage thĩinĩ wakwa. Mũthikĩrĩria, rathimwo mũno nĩ Ngai ũgĩĩthikĩrĩria. Thayũ, thayũ, thayũ.